Kana nginya cenjio rito. Tigo kwa maiga. Tika gucenjia te mwana ucio rito nigetha. Aciari aku mathikare kiongo kiuru. Bana. Ego jana itoira majina nataka. He is the firstborn. Yes. Hata kama ndio huyo kijana mwingine. Na ulimuita jina ya mama yako ama baba yako. Tondu mwanake ucio nake ni agiguteire. Gitiguo. Yes. Wa nda kuhikia ri. Nigacenjio ritwa na hinya. Etwo mami. Ni okwa nikairetu. Aciari ake tio marakarera ni nie riu. Na guciara ti wira. Wira ni kurera. Wala atia. Mundu na maritwa mageni. Otoenere aku. Atiriri. Wewe wetagwo John Kimani Mungai. Gitiguo. Yes. Na firstborn yaku ri. Firstborn yaku. Yes. Agwo gwitwa atia. Okonika hi. Mungai. Ni. Yes. Wandu magitwika maigua ati firstborn yaku etagwo Njoroge. Na githe mathire kuragia ciuria. Kana magwita igwa Marobe. Nigere mari menyaga. Emari menyaga. Agatiga caimo. Caimo ni kuma guthie na mbere. Okay, tuonako. Ni gagukwo nako. Karore maguru. Ano expose mwana guo ri. Like akore na maritwa ma muci ucio. No ko ni muramwitaga ngauri. Kwanyu. Yes. Tondu riu ri no akehirirwo ihu ni kande gicoke gutiga. We wagia kana ukiona wita ugatiwe u. Baba wanyu. Kana ugatua mamu wanyu. Na ni ndacoka ni ndoka. Ndakwenda. Thutha wa miaka 2. Nitiguo. Yes. Ndakwenda. Na ndakuhikia. Na ndakuhikia. Ndagwitikira na kana kau gaku. Exactly. Ona ko ke na birth certificate. Nyamu ni turacenjia. Tewa tarira udanywa heigire ndu makanjuria no wetagwo Kimani niki. Na we baba wanyu etagwo Kinyanjui. Na baba wanyu etagwo Kinyanjui. Bana. Leke goko guo goka haria gokira ri. Maritwa no gucenjia. Ono ngimuikia na miaka 7. Yes. Tawo kaikia jeru agathuri ri. Na mwana wake form 4. Kana ore wa haki mwari wagathirwo ari. Utwarithagia rori ri. US. Oikia haki mwari wagathirwo mano cio kaguo gucenjio ritwa. Tena matira magikuria uyu niki atetagwo ta baba wanyu. Urabadilisha jina? Yes. Akio jina gatumia. Wata kumuturanira na ski. Na ciana ciaku. Na ciana ciaku baba wanyu uko kamwira ati kontarageithia. Nake okira. Kamwira ni ndaraba. Onake ono. Yatwarithagia rori Afghanistan. Etagwo tawe. Wamugarurire ritwa. Yes. Wamugarurire. Andu hacio ritari na kuria iri. Exactly. Na nigetha mwana onake akagia na sense of belonging. Ni kana hikie nyina Brian. Uria ko kuria Jeddah. Ni ukoragwo Jeddah. Ndwe ciana ciake ni ngima piu ndi ciana igikuhura we. No moka gwakwa macenjio metwo onoko ni atatu. Yes. Marumaniririo maritwa. Ni. Baba witu. Wa mbere. Baba witu. Wa keri. Baba wao. Wa gatatu. My brother uria mukuru. Thank you. Macenjio maritwa. Moka ri family-ini yakwa. Yes. Na ritwa ri. Ritwa ri ka mwana akure. Ni. There is something to a name. Ni metwa ndo itwara ndiramenya. Na tondu agiukana ukimuhikia mbere-ini ni uroye na ciana icio ri. Urakioya na ciana. Koguo ni kumu accept ri tuike family yanyu. Exactly. Ni kumwitikira uramwitikira. No ti akwiraga ati gaka ni ka muthuri uria wahikitie wa mbere. Ndagetagwo anga Kimaru. Nako gaka ndauma kwa muthuri ucio ngihika kundu kungi. Nako getagwo Kinyanjui. Nako gaka ri aka no uria mundu avureraga uguo kenda handu ngiceto. Ni ukamwira riu mukuru ni baba. Ndacenjio ritwa. Uyu ri we ukena kumucenjia no mucenjie. Uri waiga umutuite u.
O ne kundu ndahikite ni ithe wa muthuri uria wewe ukigwe no kwenda kumutua kwanyu ni sawa no uyu mukuru uyu ri etwo baba uyu aretwo baba uyu reke tutigane nake uyu wa gatatu waiga andu waku uyu no nake ri o nake no wa mundu uria mundu ndatigwo ni ari ri ngifurera kuguo ri atuitwo ku umutuite au na mutuite my brother umutuite your brother riu ndiramutua my brother acenjio ritwa etwo ngugi Malaika tena maletwa mena ni ndacia na icio mutu kupagia responsibility yale to baba niwe na kuzaa si kazi. I'm telling you kazi ni kulea mwana na leo umenya ningi atiriri ndwe by the way no rwaigwa kerwa ati atukitie mutuo yes ndirenda atukia tu wacio riu anyu we urenda ukorwo wira-ini nji yanyu ni baba wanyu kotha ukorwo baba wanyu wira uria munene anarutira bururi uyu ni guthwa miatu yes soka nake ndere mwana gacoka nu ningi atuike gwata wira uria munene ati ni guthwa kwanja miatu haya guthwa riu mucoka muoya ati atukitie mutuo retwa baba yes ona kana araruta kana igana atia yes tari mwana kera wahikitie mutumia reta wa boina ka ya muhurukie ndu ya gugucenjia ciana icio maritwo icio cia boi agwazire acokire kugia ku agwazire guikara gitengera agwazire ni ndirakuhikia ukana maritwo to ino mago ndio pera wahikithio ni muikamba githiguo yes na mukigia kana mugigeta Josephat Mwanzia oka rugwa kwa Mwanzia ndakuhikia kena miaka 3 ni ndakuhikia yes kena miaka 3 ucoke ujete guikara kuna ritwa riu kana eta Kasioki kana Kasioki utige ruta kiu ano ndoka gwa kuga igwa Kasioki ete Kasioki kuja uleta leta kiti moja hapo agore mayu ya diriri ukaro wa your brother acha kana kira gikuru yokita kereko ati ndari ndo ndakirigo tondu igwa kana ithitwa ria ikamba-ini nyina ne ambite kurura naku ehurithagiria ithuke na guku manzoni tugicoka gucemania ri ari na kana na angikora ni agirite ni acenjetie mitugo ngimuhikia Kasioki kana Kibet ati ndaikitio na guku kwa Kalenjin yes ti mwana wake ura mukuru etagwo Kibet na ni riu niwe mwana waku na etwa Samson Kibet Buru ni ahane na kou yes ito no akihane na kou no kari riu ni atuo gwitu yes riu etwa papa wanyu simple etwa riu Kibet riu ndiropo ti wanyu ahegirwo kanjira atiriri no ni amuregete biu Oria muregete biu kana riu twe gwaku haria ka mukonjo-ini tigarite gakoragete na nikero kire mai na jagi ndoria anaitwa Kibet ama ni Chebet kaya kabya ezo Kibet nyina re hurithangiite ithuke na guko wa Kalenjin kona twarithio mutarutara-ini wa lineage yanyu mucuna mucokia na muci yes tariu ngiikia magimari wa gathirwa ni kihe kiu giake gigetwo maritwa ria baba yes wahikia njeri wa gathuri ni ukamwira ndirenda kumenya ati na kibande giake wa kibande ni icenjia ndirenda na mbere ya kuhikitie wega biu ri wabe mucenjie ritwa Mogana ke okecenjetie okecenjetie ritwa ina nikio rona atumia ringi mundu athie ecingo matha athie agiakana na hauri thikũ ici kaingĩ ciana icio itiĩtagwo marĩtwa maya makĩrĩa ciĩtagwo cia makũbatithio tu nĩgetha oka rĩ mũngĩkarĩcenjia rĩ rĩtikoragia atĩ ũyũ wetagwo ũguo atĩa tondũ rĩu rĩ rĩa maũndũ we ũiguage atĩ Ndirangũ ti Ndirangũ toka ndio we witagwo John Njoroge Micuki na ganja tucio ni uranja ni first born yaku ati Ndirangũ
hau na Gikuyu-ini muthuri na ithuruke gukorwo mutuite no Micuki riu akinjira muthuri cia kwanirira muno mokire na nyina uyu okire eke ndo thiini na aringagiriria ai thito na nguo ai thito na nguo atiriri ni woko kaigua atiriri gugitanu yes gugitanu Micuki ni gwitanwo Micuki ndu ngitinda riu wina ciuri ngasa ukimenya no thindo kiuria ciuri asa ari mundu athia kurogotere maritwa na kuu na nduramenya kwanja wega mutuo no tondu no kwira gatiriri he hingo anda gukuhitha he hingo ahikite kana rege aikite na guku githi ukaigua ucio atuitwo ni naitirana azo kai gano magate atukitie mutuo kana korwo ni wa barabara yes ethage haria nguru iri agaragare agaragare hau Muzaji aretwa ona getho nake agikura agakora ritwa riwo ni riake na nikie giatumetwo uguo na gutiramakania wahikiria nyina we erevo eriku ona ko wae wira na kou ni arikitie thukuru na akaingira wira muroka mukamucenjia ritwa na mukamwadopt ukambokoria nyina kana ariirie muriu ni maiguanaire na muriu wega ona ni arenda kuikio kou kana arahika wake murago ko ni muiguithanitie ri umwira cenjia ri riu mbere ya maundu mangi mothe ri mbere ya maundu mothe birth certificate yakwa na yaku na yake tuthie kwa akiri David ni athie cenjia ritwa kibande kiume kina ritwa riakwa na eto ta baba yes simple horothire keheria ingoki gwaku akorwo baba akukwira hinda mutuite baba tondu we ndakiri ahikai amutuite baba wao ukamwira riu hatiri undu ungi tondu uguo ti uguo kwa irio thiaga uguo woka nie ndi nguguciarithia baba wanyu cia kumaka uyu riu ni baba uyu ni baba tweterere baba wanyu orogathira tuiguage ati wahikanirie uiguage mundu agetagwa ngao geto yes kana etagwa ngao maritho mana guku kiria macogu yes kaigua etagwo macogu ukoragia macogu na baba wanyu tondu etagwo ndunguri macogu kana hiya etagwo ndungu kana macogu kaende muthuri tiga kwanira mo ndi munyina riu nake no amenya twamba tu haria tworanirwo ni athire akihika na kuu githii ni ahikite na kuria githii ahikitio ni kanda etagwo mugaka magiciara macogu aicoka makiorana thutha wa mwaka umwe gitonanire mwana ena miaka iri tonanire na kumba kimucenjia ritwa yugaritwa ni mbukio tibokio karigagwo kana gaka kena hasira githembe kiriku kumbe gatukitie mutuo na geterie kanena nenehe oigua gakiruruma nja utuku akwenda marigu rumutio baba anyu ende maundu ene maundu ma family ene maundu ma family yanyu agigwita baba tondu niguo abataire gugwita yes tondu ukamwita muriu yes ukauga my son my son ni uya ko kure US atwarithagia marori kou oco wagakuria etagwo tukanje etagwo macogu ndakinya kinyira ukanjira ndeto icio twamba tukinyangire nini thuri ugite kuhunga ugite kuhunga andu oguo ri we wona karandi na tiga kuru muno ri kena miaka 3 miaka 4 ri ndugacomore ritwa riu na mo birth certificate na kiurathi ugacenjie ugakiuragia nyina kai utarenda tucenje kai ona guku kai utari ndurona future guku tondu agikorwo ndurenda etanio na ritwa ria gwitu aretanio we ukamwira atiri hatire na thina were ke acenjio mungikaigania guikara guku ri kuu agathie ri agacenjio mukamucokereria no mumucokere uri athogu kana munake ucio ko ni na makoya tani orothire no kwe maritwa mokaga onayo kari riu no ria kuu no ria kuu gaka nini gacenjio thindo kiuga hau atia ngaki ti mwana uyu cange guikara oro uguo ngaritwa ngani atia
ati ona andu ingi mamwire akubatithio mamwire akubatithio mamwitaga Kevin etagwo Kevo Kevin na wacoka kamwira akirugama haria ugitamburukia unaitwa Kevin nani Machogu Kevin Machogu ngugi niwe makire gicari cia kirikia gwitamburukia athuri macokanira mathondeka gicigiri no yo ugire tagwo Machogu ndari gwatiriri na tondu we baba wanyu tagwo Ndunguri Machogu riu ng'ano icio ni ikurema no agiukagia ati etagwo Kevin Ndungu Ngugi ona gutakire mundu ricoka kuria kiuria kiki gutire mundu ungicoka kuria no ni manywenyo makaiga ati mundu ucio ni araiha muno guku twa guku yo thakamati ciana igiri nguhi ucio ni araiha no passport waku niwa kayo ndangero ni waku matihana ine ona ha na ari angi ahana uria ahana guka wa baba ari muraihu uguo ari muraihu uguo Gati kuhana ona hanini ritwa riarikia kurandini ugu ti mundu thira angiuria ciuria yes more questions so if she's there and she got married somewhere or unfortunately but there is no unfortunately it is just fortunate it's very you are eating happy and then things happen gano cia ndu marutira kuria amatari nguo and you start complaining and accusing God. And accusing God. Wana muciara data yago no nginya cenjio ritwa cenjio ritwa tatwitwa ati tumu ihinda mutuire my father tondu riu ri nie nake mundu riu nake wa mwene ri ithe wa mwana ri ni amurengire na akiura ona nie ndiacokire ndia na mwana ringi kuma hingo iyo ngimutua my father ndamutuire baba na wona riu agikurire ri miaka 3 mwana na miaka 3 na ni nie wiki moko maya makwa horera my dear horera ngukuonia thoguo ni aroka indo igo moko thoguo ni aroka u ni baba na cenjio ritwa muka gya tuire tutatu turumba na macenjirie